Kurumirira hathara ya mbura ire ikoretwo igithandana icigo itiganite guku bururi-ini, thirikari ya Ngeretha na ruhonge rwa ngwataniro ya urumwe wa mabũrũri rwa kigina gia ciana UNICEF ni heanite ciringi mirioni 140 kuri thirikari ya Kenya iria itanyitwo kuguna mĩciĩ 6,900. Mbeca ici itanyitwo kuguna kaunti mũgwanja hiria nĩ imwe cia iria igũmĩirwo na njĩra nene nĩ hathara ya mũiyũro, na kaunti ici nĩ Nairobi, Tana River, Busia, Lamu, Garissa, Migori na Homa Bay. Iguru ria uteithio wa mbeca icio, oho UNICEF ni gukorwo ikiheana uteithio ungi ta motungata ma urigiti, uteithio wa irio na mai matheru, na oho kuheana indo cia utheru niguo kurigiriria mirimu iria yumanaga na utheri wa mai ma giko ta kolera. Kaunti-ini ya Naikuru kumana na hathara ya mbura ya muniko iria icũngĩrĩirie mũiyũro mwena wa mai mahiũ, aria marahutĩtio ni mũihũro uyu ni mamũkĩrĩte uteithio kuma kuri andu a wendi mwega na thirikari ya kaunti ya Naikuru. Family icio 56 ni tukuhota kumarihira rent cia mieri 3, tucoke twamahe package uguo nduika ni moigua ya mikondoro ta 3, mirengeti, bed sheets, matauro, bosho 50 kg, mushere 50 kg, thageri na maundu ma mithemba iyo, na tucoke tumahe ga stipend kanini nigetha mahote guthie kwanjia kuhota kwĩikaria ihinda rĩrĩ. Aya angĩ nao ta 50 ta family ingĩ ta 50 ni wacio tugutwara kuria tuhetwo nigetha na wacio tuthina mbere kumarora as we are thinking of what to do long term nigetha tuhote kumaseto. Nakuo kaunti-ini ya Narok makiria ma family 120 aria mathamitio kuma icigo ithatu cia ubunge ni mbura ino ni mahetwo teithio. St. Peters tumekuja kupata Red Cross walikuwa wamepeana non-food items, tumepata masufuria na vitu mingi ambao walikuwa wamepeana hapa. So tunaomba sisi wote tukue makini na tuchunge watoto wetu na tujichunge pia. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Maina wa Kihara.